Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmatha kũra kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe iria cikaraga gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi harĩ gĩturwa kĩa Ungabana. MCA wa Hospital Ward nĩwe Patrick Musili nĩagĩte na gĩikaro na rũrĩrĩ rwa ikamba gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya gatagatĩ. Sababu ya mkutano wa leo ni kuleta Wakamba, jamii ya Wakamba pamoja, ili tupeane mwelekeo kama familia na jamii ya Wakamba. Nairobi tunasema tuko katika serikali ya William Samoei Ruto ya UDA ambayo inakuja Agosti 9 mwaka huu. Musili augite bata rũrĩrĩ rũrũ kwĩgiritania na kĩama kĩa UDA kuona kĩrĩ na mũbango wa gũteithĩrĩria Kenya othe na nĩkĩo kĩrayũkio na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Kama tunapiga kura yetu mahali pamoja, hatugawanyi kura zetu, na tumeamua na tuko na mwelekeo ya kupiga kura zetu kwa UDA na kwa Magret na kwa William Samoei Ruto. Gavana Magret Wanjiru ni Mgikuyu, si Mkamba, lakini jamii ya Wakamba imesema kura yao ni ya Magret Wanjiru. Gũkĩrĩ ũguo, Musili ũnyitanĩri na mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ Bishop Magret Wanjiru nĩmeharĩrĩirie kũigana gũtigĩrĩra atĩ nĩmayũkia ũhotani thĩinĩ wa ithurano cia wamũrani, kuona mũingĩ nĩũmayũkĩtie ũrĩa kwagĩrĩire. Kama nataka, unajua chama ya UDA ni chama ya demokrasia. Tunataka kila mtu aje, hata wale wako huko kwa Azimio wakikuja UDA tunawakaribisha, lakini mtu asikuje kufikiria anapewa direct ticket hapa. Nairobi tumejenga kwa hiyo miaka. Nairobi tumegharamikia, tumetumia pesa kujenga ground ya UDA Nairobi. Kwa hivyo sio kitu ya kuchukulia juju. Na mimi wacha nishukuru Daktari William Samoei Ruto. Yeye anatamani sana demokrasia. Na mimi nataka niwahakikishia kwamba hii kura ya UDA gavana Nairobi itakuliwa na Magret Wanjiru. Ngĩribotera Mzalendo TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo.